Raila Odinga read 30% Mount Kenya. That is assuming if he just gets 30% of the votes there. But if he loses the Ukambani vote due to a bid by Kalonzo, then this will not be possible. Kugo Raila na kenigetha ahote Ruto na first round no mwaka nake kuri aranyitagwo baru guothe ciake ikoro cie muhuko ruoke uria turonire magitega thabaki kabu-ini kiene hena ciondo ithatu cia Raila kiondo kia Ikamba-ini gitikahutio kiondo gia Gicua-ini gitikahutio na kiondo kia Western gitikahutio hirio niguo rwega ngea icio ndicio ithatu acoke 30% ya Central akuingira na first round no Kalonzo ngiwa ni akurugama ri nona ni ahutia kiondo gia Ikamba-ini haya Mudavadi ngiwa ni akurugama ri no igwa ni ahutia kiondo kia Western na tokoro hi nikio marecunia nigetha mathaithwo ukamwena uyu ukamwena uria ungi uguo niguo guikaire ati ni uhuthu githurano giki hari rita ria mbere tukagia na gucokera githurano gia gite gia president hagita mundu gacindana ria mbere tareke turare county ikomiratie kigakorwo cierere cie battleground county ya Kitui ungirora 2017 ri Uhuru ari na kura 64 na Raila ari na 200 haya Machakos Uhuru 2017 na Uhuru ari na kura 82 na Raila ari hakwe na 400 nonyita Machakos ya hire Raila everything nona koguo rora Ikamba ndero reka ntisi Ikamba Kitui Machakos na Makueni nona ria mathabu mekitwo koguo Raila ri tatara 300 400 na 200 icio ni cigana 300 400 icio ni hakwe milioni icio nicio Raila ari nacio Ikamba-ini nake Uhuru kou ri ari na kindu 200 ithiete muno haya tukenya Nyandarua Uhuru ari na 286 twali horo wa 2017 ko ri hakwe 300 twamuhete ithuothe no nake Raila ari na 200 Nyandarua hire Raila kura 200 haya Kirinyaga 300 nake Raila akiheo 300 Kirinyaga Murang'a ri 500 cia heire Uhuru etiguo tondu 498 ni 500 mau ni maiyuru na andu 900 makihe Raila kura Kiambu ri andu hakwe milioni 1 magikeria Uhuru wa Kenyatta na andu 50,000 makihe Raila 370 370 kuni Kiambu Raila ni ari kura Kiambu 370 na kera Uhuru ari na 900 haya Meru ri 400 maite tu ri ta hakwe 5 makine Uhuru na ke Uhuru Raila akinengerwo 55,000 niguo Tharaka Nithi ri niguo Tharaka Nithi ni gwetagwo muno ni ceragiro ciao kwa muthuri murata kwa gwetwo Major retired Mwethi ucio no murorage na ritho riaga ari na kura 162 Uhuru na ke Raila ari na kura 10,000 haya Embu 200 makihe mathata wanu makihe Uhuru no 17 makihe Raila Laikipia 177 na 20 Nakuru ri nikuo Raila ari na kura iria nyingi biu 600 mathata ni ciari cia Uhuru na kera iria kiheo 100 Naikuru Naikuru ndo ne gutukanu andu Kakamega haya Kakamega ni turonire irai Kakamega Raila hatete bururi ucio Uhuru aheirwo kura 63 na kera iria kiheo 500 Vihiga ri Raila kiheo ni kwa guku kwa Mudavadi mucii kwa Mudavadi mucii ni Vihiga Raila ri akihata bururi ucio Raila aheirwo kura 179 na Uhuru ari na kura 18 tutonya mucio wa Bungoma kwa Wetangula ko Raila kuhata cigana Wetangula ri aya Bungoma ni maheire Uhuru bes kura nyingi we guko na ndona tari battleground ya gya tondu riri nona Uhuru ri aheirwo kura 126 ciri kura nyingi muno haya na kera ira kiheo 284 koguo Wetangula ndari uge kou ari na Ford Kenya Kuta kugayana uguo Wetangula ona kumurehe metha-ini yaku ni gute nona tareke tucoke ho ringi wajira atia Bungoma Uhuru ri ari na kura 126 na ke Raila ari na 185 kuko ari Ford Kenya na ODM no Ford Kenya no andu makihe Jubilee uguo Wetangula ndateithirie na nikiona hi acu kabatongero ODM ri Ford Kenya ri yai na kura cigana no anga ciake cia senator aya tuthie Trans Nzoia ugo ni kwa mundu tawo Haembai Trans Nzoia yaheire Uhuru kura nyingi ukira Raila Trans Nzoia ni gikuyu gwi ko kingi Trans Nzoia gitari kuwe ni ndanyita aheire cigana kura 110 na Raila akiheo 93 kugo nikiona county ici cia gwetwo ciretwo battleground na menya turahitithani miaka ni kadaiga 2017 ndahuthira 2017 Raila ari na kura nyingi Trans Nzoia
tondu Uhuru ari na kura 110 no 134 no 134 oh 126 na 24 oh no na ti nyingi Nairobi ni nuthu Nairobi ni nusu Uhuru akigia kura 800 nitucita manana Raila nake ari haria 700 koguo no haria kithikirari tuhira Kamau angoro Raila ni akaheo 30% central ri kana Mount Kenya ri no mwaka korwo aikitie muhuko gicua-ini ikamba-ini na western cikorwo ciri o muhuko ni getha atuike president to page 6 na turerwo horo wa Azimio Azimio parties Azimio ti kiama kimwe Njoroge ni ciama nyingi cikunyitana na ciama ici itongoretio ni ODM kwina Jubilee kwina DAPK DAPK ni kiama kiao DAP kwina na kiria charity ngiru kwina maendeleo chap kia mutua na ciama ingĩ nyingĩ iria ciroka na ni kuri ginya kiama kiretwo upia ni nyingĩ ginya Ubuntu ciama icio ciothe kuratuika megwika kindu gitagwo joint nominations na mundu wa hoto nomination ri ndakore tondu wona macindari thirikari nene na mundu ni agetherwo handu riu kiria marenda gwika ri marenda ku zone bururi wigererwo metha-ini marore mone guku Jubilee na andu ingi koguo ODM itigane nakuo guku Ubuntu guku upia oguo guku ODM na andu ingi koguo Jubilee itigane nakuo nigetha matigathi gucindanira kuo matikae guthie gwika atia macoke meke atiriri ni gukorwo na matura maretwo ODM Azimio ODM Jubilee Azimio oguo na mundu retwo Rafael Tuju no raheanire uhoro ucio arauga ni mageka nominations imwe kuria kwena ucindani muingi no kora kuroneka ni stronghold kana ni bedroom yake ya mafurani ri ko kiama kiu gigatigirwo yes haya to eno doge tugethi page 22 ri ni ngoda kurugame page 8 hanini hende to imwe tugukora gatheti ino page 8 ni turugame the Standard page 8 page 8 kama ule andu aria marutaga wira senior staff akore kundu gwitwo Kenya Power ni maiketio ngono na kuratuka mego ikara thero kwa hinda ringi thiku 8 nigetha mataririo ya thitima ikoretwo ikiura tondu kuratika atiriri no ari kana hindi thitima ciorire muno last week kuratika ni kindu kingi avoidirwo no nio ni megutariria mareo ni mekuheana karugano wega maraire kuria muthaiga borithi yes na neo David Kamau George Kipkoech Julius Karani Joyfrey Kipkirui Anthony Gathi Martin Musyoki Joshua Wasaga Rafael Ndolo na Peter Musyoki dumego ikara theinie nigetha riri kuratuka gutiratwikire atiriri ona indo ikiyu ici cia cuma cia thitima ikiyu na nginya biru na kiri hari ona andu amaruta wira ku ndikio marendo matwirio na ni meguthuthurio wega ni undu wa kiria muthungu atire sabotage ni meguthuthurio wega page 10 turerwo uhoro tari mwega wa andu aria tutigagira ciana maturerere kana mateithiririe ciana citu matuteithie mawira ma mucii ni kuri uronekire na aretekira mahitia make na niwe uyu wi bica-ini haha mwiritu ukunyarira kahi ka miaka na kimwiri na raiga ati ni wa devil worshipper Aya, woman made video of herself domestic worker says devil worshipper forced her to commit the crime. Mutumia wekire atiriri atiriro kurora kana ka miaka ina gaka hi ni muiretu kana kau arakagania aracoka record na video aratuma kuria kwa Ngoma ati ni kwirwa rerirwo ati ni gufocora ni andu cia githomo kia Ngoma riu nikio gatheti rori atiriri ciana citu ci safe mwiritu no wa miaka 21 no kuria Mombatha agatirwo kana gakahia gakanyamaria kimwiri agacoka ke record video agatuma kuria nigetha arihwo arauga atiriri nigetha eke oguo ri ni kumakio amakirio muno ni andu acio mahoyaga shaitani makimwira eke onekeo naga gwika oguo ri no ni ugwikika riu akauga ekirio oguo ni tondu wa kuhahurwo ni andu acio aragia na wahoi Ngoma na muhoi Ngoma ucio ri amuri nginya ni oragite aciari ake koguo wike uria urerwo niguo amwira kwi andu mahoya Ngoma
how no ni ndietikagia maundu mamwe ona no kurigwo tondu riri ona mugiro muthimo kahoe mukindu ri ndu ndiguaga na ngoma ithe Satan ndahoyaga Ngai hinya wa kunyamaria Ayubu koguo Satan ndari hinya akoragwo naguo ngiciria nie kuringana na woni wakwa to page 22 page 22 na page 22 iratuhenda tocia kundu gwitagwo Njoro ungithie kuria Naikuru Njoro kundu gwitagwo Njokerio Njokerio ni ga center kario hau University ya Egerton gatikoragwo na andu ni morire andu ni tamathamire na town kau niki University yake hingirwo iriko Egerton ni yahingirwo campus yako wi yahingirwo riu ri kumbe university cijoroga ni cia bata oguo muno tondu riu niyo irakuragia Njokerio university kawa githaka nayo kiri kindu kia bata muno gigikura handu no riu kuma yahingwo ri andu a biashara guku Njokerio marauga ni magire ona wa kwenderia ni matindaga oguo matari ona ki Peter Wambugu akona nduka ya retail hau Njokerio arauga mieri 3 mithiru kuma thukuru no yahingwo ni egutinda muthenya mugima atari aredio naki kuma university yahingwo twino ngiuretwo ani waithera wa miaka 28 akoragwo na salon arauga nderega kurama mundu kuma thukuru yahingwo itura ria thukanire riu ni maroria thirikari ihingure thukuru tondu riu menye university yoka ri arutwo acio matiko ma hostel makoma tunyumba to kombora gukwe arutwo ni marioka gucaria gia kuria kuona gia kunywa tondu ona no gukunda no magikundaga arutwo a university ni mari fatara handu ekugura tukuo arutwo a university ni mari fatara wathi gucerera mwana waku university no ri fatara handu ha kwirekia ringi to ni kura kundu ngeinuka nona uria biashara ikuraga ni undu wao ruko hindi ya ihingitwo ni ugwati munene muno kuri biashara tariu nona tha ici ngiriti hindi turangiria mwaka tha ici mangire wira mangira thukuma muno arutwo makihingura magicoka makithi kwanjia mwaka wa mbere no riu hatiri onake mundu aratinda uguo kuhurwo ni rukungu na ndari kindu arathukuma kindu kingi ndaiguira tha ni andu a boda boda maikarite hau mari wario watu yani uria wario wa muteini utari urakuona una nduthi no iri gwitia maguta ma kuinuka ucoka igwe mundu ungi akirega kwa guka university ucoka igwe mundu ungi akire siasa cia university ikiandu yakwo handu university ukaga kundu igacenjia ndakwira university ri ni uhoro munene kamau ona thibitari university borithi maundu mau mothi wa na mbere ri andu magirie guthomithio mahimbirie riu ri university no Egerton ikoretwo na never ending leadership wrangles gucano itagathira cia utongoria nikio yahingirwo kamau maire ni mothe mekwenda makona separation of powers wewe gatiga kunanga na nigatiga kuranga no iro gathi na mbere nona murora ni yake siasa ni yake hingo mwahuta inyuothe siasa ndi yake hingo ithe mutiarwa ni turwe nae haha gutieke gukurehwa andu angi gukurehwa andu angi haha ni kata koiro to na no turoke tukurirwo ithueri akasema kiongozi mmoja siasa mbaya maisha mbaya kwa hivyo mkileta siasa mbaya Egerton maisha inakuwa mbaya haya thie page ya mwisho back page iturore horo wa githomo na story iria ciho ciere ni cia githomo kuratika kupet iraiga ni kugomithia arimu ni mekugoma aria mathomithagia secondary guthi na iguru tondu ni maiguanire mariho na matire mariho na maraiga kiria marenda at least 30% icio ndio mbeca iria marenda 30 to 70 ni maritie marauga atiriri uyu ni horo guthira ti ndeto cia kwario ringi ni twaririe na tutiacoka metha-ini twathie bengi kurora kana ni mutumite mbeca nayo TSC hau kona-ini iraiga ni kwandika arutani koguo mundu aiko ni murutani na ni uraigua ni urenda wira ni gukwandikwa arutani 3,000 nta 3,000 ici 2,000 marathie primary schools na 1,000 ne kuria secondary mekwa ni romo take tucoke he mbicara ya arutani hanini mwalimu uri proposal ali hagwo kuringana kuri ari makiria ma allowances na grade yake araheana ciumia 3 kwaga uguo agome athukani horo igeranio no igeranio ni iroka mweri wa 3 kuratuka ari mu maheo riri kindu kiria to hardship allowance ithie na by yongerwa na 50% itie ukorwo ingiri 10 ikorwo ingiri 16 kuri mwalimu uria muri hagwo mbeca nini muno na ikorwo ingiri 38 kuri mwalimu uria uri hagwo ingiri 57 kuri mwalimu uria uri hagwo mbeca iria nyingi mwalimu uria uthomithagia mathomo ma science ni arenda kuheo risk allowance yake joi mwalimu uria uthomithagia science ni mathomo mariku iyo biochemistry biology na physics ate heo risk allowance actually it's STEM science technology na mathematics
no maraiga science peke yake. Science. Kogo science dikemu bio na basic. Home science. Home science tio. Mauga science. Aheo risk allowance. Nene. Ni atethaici aheo ngiri 5 aheo vate. Arutwo ngiri 5 aheo ngiri 30. Haya kindu kiki ningi maranegena ni uhoro wa kuria mundu araikara house allowance. Kama undu gikoro umenya nyumba Kiambu igoro gukira Ndumberi wikota rwe Kiambu town oge Ndumberi oge ikino oge githunguri oge kuna Eroiro na Thika nyumba utiganu we na goro kuringana haria mwarimu ariri aheo house allowance kuringana kuri ari tari uri Hemedufare major municipalities Kenya Mombasa Kisumu Nakuru Nyeri Eldoret Thika Kisii and Kitale nyumba ku cigoro taki kuguo tha ile ndutarite Nairobi yekando ri mwarimu uri abe guku Nairobi ri aheo mbeca cia nyumba 50,000 cia kuriha nyumba no Nairobi utaikona nyumba ina mutwe ya ngiri ya thi wa mbeca icio wina family na wi mwarimu ne kuri 50 tadu tuge rathomithia riri nituge rathomithia thukuru teriko City Primary City Primary Moi Avenue haya nituge Moi Avenue Primary wagirie guikara ku ikara Roysambu ukuri habia cigana guthi ku ikifao nginya Roysambu tigiti tigiti dio no agai no akiona in fact ri nyumba ri ogikukuhiriria nigetha hote guthomithia wega ote kugiikari wagirie guikara ku wi Moi Avenue Moi Avenue ri primary school no gara gara ki yago ikara buruburu na kwa buruburu cia nyumba ni bia cigana kama tigoro guo kwe nyumba ici cieko cia ngiri kibao ngiri 15 buruburu karo ka wikara miago-ini ni akiagiri wikara nigetha hote guthomithia mwana joroge nyumba cire kuo kai githura ino tukomboraga atia kama ndirakwira atiriri kuni ngiri 50 cia nyumba ni ngiri 50 uri nyumba MP hego ski to ni thirikari MP hego ki MP hego ngiri 250 cia nyumba ni arihaga ni marehe rithiti MP arahe ngiri 250 ma nyumba niki cia mwarimu iratura kai mwarimu ari we wao kari wandikitwo na karamu yo akandikwo na kimaka ngiri 50 ukiriha nyumba ri ona utuika nderire kebico gwa keja argue from a point of scarcity ni wagi watumaga aikoro ni ararutira thirikari yes ni arihwo wega ni arihirwo nyumba wega ni njuga mwarimu na muthigari na ndagitari marihwo wega na aciange aria marutaga wira mundu arihwo kuringana na wira uri arutaga nigetha riri nigetha wanyitikana na kauici kidogo ri wandu agie kuheo chance inuka tondu taru gikorora uraheo mushara mwega ri taru tuge muthigari wa traffic ya heo ngiri ta 60 kana 70 for example no muhaka na ngiri igiri etikire ni ura mukigu ngiri igiri gituma futwo wira akuoya tu ukora ucigere akahiga-ini although kaigi corruption andu ingi na aria corrupt ti athini ni itonga ni mundu utari na wina tamaa no mbeca itiganaga Njoroge uri wacemana mundu wakora mwigirira murigo wa mbeca akora ici ne mbia ta njigirira ciende mbeca itiganaga no riu ri mbeca icio ni ciingiha cia nyumba ni nyingi nyumba ya bia icio ngiri 650 ni nyingi ngiri 50 ugikara nyumba ngiri 50 ni uraikara ku ni house allowance uraheo keto nginya wikare ku nigetha ukithomoka wakiuma na kanyamwe mwarimu 50 ni akirimani Kilimani wana nyumba ya 50 hapa hill kile nona na Kilimani nona ili no tuli ndugana nyumba ya less than 100,000 ndugiona kashagire goro wate kama isha matahashire kama u taru ona ni mushara ithu tirarikanire mwarimu wa nathari uraheo ngiri 7 kunita kumuruma ijo nini mwarimu no teka nani mabururi uyu uri indo ni ciagire goro anga maundu matikaiganana uyu ni mwarimu urarihwo ngiri 7 uri ungi nake aretia ngiri 50 cia nyumba yes na no mwarimu uri akita ICD na keweka BEd basic education but let's look at it from this end kama uojiri atiriri ni musha ona duekara mweke ihenya tutanathie tondu ku break nigetha tukaturore gareti yake rio yakara muone mundu ena ciana igire na nyumba arari hari arahuthira mbeca igana ina day rucine breakfast peke yake niki igana o mundu o mwana igana wina ciana igire na muthuri na mutumia koguo ni 400 na house help mutarire oho othe ni mekuria mana yo ni breakfast raji tachiyo ni ro meri tondu muthuri na mutumia me wira koguo no ciana igoka kuria no ndiona me wira no mekuria ku me wira koguo gikire mana marakire ona ku mana sapa
o tacio koguo nĩ 2,200 o muthenya times that nĩ 36 that's 6,000 ici nĩ irio tu nĩ irio tu nyũmba ri mundu uraria 36 ri nyumba no ikare nyumba ya 20,20 kire hau 20k so nĩ 56 56 school fees ya ciana igĩrĩ nĩ mbeca cigana mwana kũraringana arathomera kũ ago nĩ private muhe 10,000 o mwana ta mweri akorwo nĩ academy ri academy to muhe 10,000 cigana mahe 20,000 o mweri 20,000 o mweri nigetha ciuke thate thukuru iria itarĩ cia gũkomwo akorwo arathomera thukuru iria iko polling station ri cihe 4,000 kana ciuge 10,000 tuikageria kura nĩ tũgũ substitute haya tumwe cigana kuria tuikageria kura 5,000 mwana ya 5,000 haya koguo ri haya hĩndĩ ĩyo mwana ũcio ndarĩ nguo mwana ũcio ndatwarĩtwo kũgũrĩrwo tũindo tũtũretio twa CBC tũcungũcungũ tũrĩa tũtarathira mũndũ ũcio ndarwarĩte mũndũ ũcio ndetĩtwo harambe na ndetĩtwo group ya WhatsApp tondũ thikũ icio nongerera group cia WhatsApp nĩ irakũrĩa makĩria ya 10,000 mweri nĩ gũkĩra andũ aingĩ mararwarana no nginya tũmateithĩrĩrie nuna njira ngĩureka tũrogwa nĩ mbia cigana koguo ndĩ ũrore mbeca icio nĩ cigana irendekana mũciĩ genuine ũrendwo mbia cigana cia nĩ 100,000 rĩ kĩndũ koguo mũrĩeri koguo rĩ aikorwo mwĩna mũthuri na mũtumia mũtirĩ na combine effort ya 100,000 rĩ no mũremwo nĩ gũikara Nairobi kana town kũrĩ kũrakomborwo nyũmba that's how life is noguo nĩguo a Kenya maracafa mũthĩ mũndũ akaga gĩa kũrĩa andũ nĩ marararĩra andũ nĩ mararemwo nginya nĩ kũrĩhĩra mũndũ nĩ araconoka nginya kuma nja tondũ na gĩa kũrĩa andũ rĩ nginya na mwĩhoko wa kũrĩa and that is how it is that is the reality on the ground solution yeha agoni ari mumbabe marĩhwo wega tondũ mwarimu arĩhwo atigia tũnyamũ kabeca kanini nĩ ekũhota gũcaria kĩmwana kĩa hau akĩandĩke mbeca nĩ coka kũrĩa cikobia haya tũgĩcokereria mwĩroreri nĩ tũkũrora ngathĩti ya The Standard